Mĩhang'o ĩno ya ũheani wa mask taũni-inĩ ya Nanyuki no ĩmwe ya njĩra iria ihĩmbĩrĩtio nĩ thirikari cia kaunti itiganĩte itemi-inĩ rĩa kũhũrana na gũtamba kwa homa ya COVID-19 ĩrĩa yagagĩtie bũrũri o hamwe na mabũrũri mangĩ ma nanja. Katika kutembea kwetu tumeona wengine walikuwa na mask, lakini quality na condition ya zile mask haikuwa mzuri sana. Kwa hivyo tumewabadilishia mask, tukawapatia mask mzuri, na wale walikuwa njiani pia na hawana mask mzuri pia tumedistribute kwao ili wakaweze kujikinga na virusi vya corona. Ĩrĩ ta njĩra ya kwĩtana na gũtamba kwa homa ĩno, mũnini wa komishona kuma kaunti ĩno ya Laikipia Esther Mwaura nĩ orĩtie mũtwarithia wa nduthi ũrĩa kũnyitĩkana akĩagarara watho o wothe ũrĩa wendekithĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũhũrana na gũtamba kwa homa ĩno akorwo akĩnyitwo amu nĩwe ũracokia mbara ĩno na thutha. Itafika wakati sasa, kwa sababu tumewapatia mask wana bodaboda, itabidi sasa tuwashike kama hamtavaa mask. Leo tumewaletea kwa njia mzuri na imekuwa ni sheria kwamba muvae mask. Tafadhali pia ile sheria ya kubeba mtu mmoja mmoja tuhakikishe tumetii ili hii ugonjwa wa corona tuweze kupambana nayo. Mwaura akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa mask ici, oho nĩ arongoreirie na kũria aikari matikamakio nĩ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu amu thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrekereria ũteithio wa irio kũrĩ ikundi cia andũ arĩa matehotete makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ ĩthararĩte. Pia wana bodaboda na wananchi wenye wamekuwa wakilia kwa sababu wametoka kazini na wako na njaa, tunawaambia kwamba wakati ikifika, msaada ukifika, tutahakikisha chakula kimewafikia na kila mtu mwenye anahitaji atapata chakula. Mwaura augĩte nĩ magũkorwo makĩnyitana na atongoria a SACCO itiganĩte cia nduthi kuma kaunti ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra atwarithia a nduthi nĩ mathomithio na njĩra hinyu ciĩgiĩ mawatho maya o hamwe na bata wa kũmarũmĩrĩra hatarĩ mũhũthia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.